Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ, matua ma mũtũrĩre, life choices, gũtua matua ma mũtũrĩre. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, njĩra iria Ngai akoretwo agĩtwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake tũtue matua, njĩra iria tũngĩgera na tuĩke a kũrathimwo, tondũ o mũthenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũtuaga matua, tũgatua matua tũgũthiĩ gũcerera ũ, tũgatua matua tũgwĩka atĩa na mahinda marĩa Ngai atũhete, tũgatua matua okorwo nĩ social media ũkwandĩka atĩa, ũgwĩka atĩa, ũkũrespond atĩa, mũndũ akwarĩria ũru no ũgatua itua ngũmũcokeria atĩa. Macio nĩ matua marĩa tũkoretwo tũgĩtua, na reke ngwĩre nĩ tuonete kuma mũthenya wa mbere atĩ ithuĩ twĩ product of the choices that we make. Matua marĩa tũtuaga nĩmo matũtuaga andũ, kana nĩmo matũmaga tũkorwo twĩ harĩa tũrĩ. Tũracoka tũrona mũthenya wa ira Ngai tũgũtũhe atũhete freedom ya gũ-choose, nĩ atĩrĩte tũgũ-choose atĩa. Ira tũrerirwo atĩ ndũgĩmathe njĩra ya kĩrathimo, no ikorwo ĩ njeke, no yonekane ta ĩtarĩ njega na ĩna maũndũ maingĩ, no Ngai Jesũ akĩra arutwo ake atĩ geragiai na hinya, mwĩrutanĩriei. Nĩ kwĩrutanĩria atĩ handũ hahũthũ nduĩkaga wanona andũ makĩhanyũka meragwo mwĩrutanĩrie tondũ no mwe tu kũhotana. Jesũ akĩmera mwĩrutanĩriei mũgerage mũrango ũrĩa mũceke, mũtigekage atĩ maũndũ marĩa mũkũigua mwĩ comfortable, mũgakinya handũ mũkagiginyana tondũ maũndũ ti mahũthũ. Tũgerie gũtua matua marĩa maringanĩte na wendo wa Ngai, na nĩ tuonire atĩ tũhana ta ciana cia Ngai. Itua rĩrĩa inene mũno twatuire nĩ rĩa gwathĩkĩra kana kũrũmĩrĩra kana kũhonokio nĩ mwathani witũ Jesũ Kristo. Rĩrĩa Jesũ atũhonokirie, itua rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na matua marĩa mangĩ mothe tũtuaga maumaga itua-inĩ rĩu. Tondũ Jesũ nĩ atuĩka mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtwatha tũgũthiĩ kũ, tũgwĩka atĩa, tũkwaria atĩa, wanakinya handũ ũgeka ũndũ no kaigua wĩ guilty thĩinĩ waku, tondũ roho wa Ngai nĩ arakwĩra ndũneka wega, no nginya ũthondeke maũndũ, tondũ ithuĩ twĩ ndungata ciake, na ndungata nĩ gweterera yetagĩrĩra ũrĩa mũmĩathi ekũmwĩra. Ngai angĩrotũteithia ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Ngai togũtũhe atũhete freedom ya gũ-choose kana ya gũthura ũrĩa tũkwenda, nĩ atwĩrĩte tũgũthura atĩa. Aratwĩra atĩrĩrĩ, thura njĩra ya muoyo kana thura muoyo. Korwo nĩ ũthomete maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, Ngai nĩ erĩte ciana cia Isiraeli atĩ rĩrĩa mũgathiĩ mũkinye bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ harĩ handũ mũgathiĩ na hena irĩma igĩrĩ, kĩmwe gĩtagwo kĩrĩma kĩa Ebal na kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo Gerizim. Macio nĩ marĩtwa wona thĩinĩ wa maandĩko, ndũgecirie ndĩraria na thiomi. Rĩu agĩkĩmera mwakinya kũrĩa ũrĩa mũgeka-rĩ, nuthu ya mĩhĩrĩga ĩmwe-rĩ ĩkarũgama kĩrĩma kĩa Ebal na ĩrĩa ĩngĩ ĩrũgame kĩrĩma kĩa Gerizim. Na ũrĩa mũgeka mwakinya kũu, amwe magathoma irumi iria ndĩmũhete, arĩa angĩ magathoma irathimo. Nĩ kwarĩ na irumi na irathimo Ngai amahete. Ũngĩenda gũcithoma-rĩ, ndũgĩthiĩ gũcokerithia maathani, na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ Deuteronomy mũrango wa 27, 28 na 29. Icio ciothe nĩ irumi na irathimo iria Ngai ahete ciana cia Isiraeli. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũgeka ũũ, kũgwata nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũgeka ũũ, nĩ ũrĩa ũgwĩka ũũ. Na reke ngwĩre Ngai aramera mwahanda ũũ mũkagetha ũyũ, mwahanda ũũ mũkagetha ũũ. Agacoka agakinya akamera kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgeka ũũ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgeka ũũ. Akĩiga mbere yao irathimo na irumi. Agacoka agoka chapter 30 na akamatarĩria, akamera hihi mwahota gũkinya handũ-ĩ, mwĩke ũndũ na mwĩkore nĩ mũrumirwo, nĩ mwĩkore na kĩrumi, mũngĩka ũũ-rĩ nĩ mũkarathimwo kana nĩ mũkorĩra kĩrumi kĩu. Na akĩrĩkĩrĩria-rĩ, reke thome maandĩko macio thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 30 mũraini wa 19-rĩ, he ciugo Ngai amerire akĩmera atĩrĩrĩ, ndamũigĩra verse 19, ũmũthĩ ndeta igũrũ na thĩ ituĩke aira atĩ njigĩte mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo na wa gĩkuũ na wa irathimo na wa irumi. Nĩguo Ngai aramera. Na rĩrĩ, thura muoyo. Ngai aramera nĩkĩ megũthura? Thura muoyo, nĩguo we na ciana ciaku mũtũũre muoyo, na nĩguo mwendage Jehova Ngai wanyu na mũthikagĩrĩrie mũgambo wake na mũnyitane nake, nĩgũkorwo Jehova nĩwe muoyo waku, na nĩ agakũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra bũrũri ũrĩa
ehĩtire atĩ nĩ akahe maithe maku Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Ngai akĩmera mweka ũũ hena kĩrumi, mweka ũũ hena muoyo. Agacoka akamera atĩrĩrĩ, thura muoyo. Na to ũguo, akiuga ndeta igũrũ na thĩ as witnesses, matuĩke aira atĩ ndaiga mbere yanyu kĩrathimo na kĩrumi, muoyo na gĩkuo. Agĩcoka akĩmera ndamũthaitha ta ciana ciakwa-rĩ, thurai muoyo. Ti maita maingĩ ũthiaga kũndũ na ũkaheo option na mũndũ agakwĩra thura ĩno. No Ngai arakwĩra thura muoyo. Weka maũndũ maya nĩ ũgatũra. Weka maũndũ maya kĩrathimo nĩ ũgakĩona. Rĩrĩa wa choose gwĩka ũndũ ũrĩa mwega na andũ arĩa angĩ othe mareka ũndũ ũrĩa mũũru nĩ ũgatũra. Ririkanai Noa, hingo cia nĩ athoko nĩ angĩamerire ũguo. Thĩ yothe gĩ choose gũthiĩ na njĩra na Nuhu agĩ choose gwĩka atĩa, kũnjĩtigĩra, nĩ ndamũrathimire na ngĩmũhonokia. Ngai aramwĩra choose muoyo kana thurai muoyo. Angĩkorwo nĩ mũkwenda gũtũra muoyo, thurai muoyo. Nĩ kũrĩ maũndũ mũngĩka na mũgatũra muoyo, mwĩnyitĩre kĩrathimo. Na nĩ kũrĩ maũndũ mũngĩka mwĩnyitĩre kĩrumi. Ngai ndatũtigĩte tũtarĩ na choices. Nĩ aratwĩra maũndũ marĩa tũngĩka. No ngĩthoma maandĩko macio nĩ ũrona atĩ ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai na ngoro citũ ciothe na mĩoyo itũ yothe na hinya witũ wĩ wothe, nĩ aratwĩra kũu nĩ gũthura muoyo. Rĩrĩa wa choose gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩteithia Ngai thĩinĩ wa maũndũ, handũ ha gũkenia andũ, reke ndeithie Ngai, kũu nĩ gũ choose muoyo. Rĩrĩa wa choose gũteithia Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku, arĩa angĩ magĩtĩki mũsimamo fulani, we ũgatĩki mũsimamo wa gũteithia Ngai, kũu nĩ gũthura muoyo. Andũ aingĩ makĩaria maũndũ ma tribalism, we ũga choose ũkaigaca, ithuothe tũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai na gũtirĩ mũndũ wa choose gũciarwo wa kabira rĩkũ. Niĩ ngũ choose gũteithia Ngai, kũu nĩ gũ choose muoyo. Na reke ngwĩre aramwĩra atĩrĩrĩ, every decision you make, kana every choice ũka-make, na nĩtũkuona ũguo tũgĩthiĩ na mbere, it has a consequence. Wa choose mwena ũyũ, no uge rũciũ nĩ ũkerira, no ona weka ũndũ mũna, reke ngwĩre there is a consequence. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ so careful nĩ matunda ma mũthemba ũrĩkũ tũkũhanda mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa matua marĩa ũgũtua-rĩ, ũgũkorwo ũgĩ choose muoyo. Mũndũ ũcio ũrathiĩ gũcerera-rĩ, mĩario ĩyo ũkwaria-rĩ, maũndũ marĩa ũgwĩka-rĩ, ũgũkorwo ũgĩka maũndũ ma gũ choose muoyo, ũgũkorwo ũgĩthura muoyo kana ũgũthura gĩkuo. Tondũ rĩrĩa wa choose gwĩka ũndũ ũratarateithia Ngai, kũu nĩ gũ choose gĩkuo. Ngai angĩro tũteithie tũhana ta ciana ciake, tũtuĩke andũ a gũthura muoyo. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtũririkania atĩ ũtũigĩire mbere itũ muoyo na ũgatũigĩra gĩkuo. Na mwathani ũgathiĩ na mbere ũgatwĩra tũthure muoyo. Rĩrĩa twathura gũgũteithia thĩinĩ wa matua maitũ, thĩinĩ wa ciĩko citũ na maũndũ marĩa twĩkaga, tũrathura muoyo. Kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ we ũtũtongoragia njĩra-inĩ cia muoyo. Na ningĩhoera my brother na my sister thĩinĩ wa matua marĩa maratua, thĩinĩ wa family ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa ũtungata wao, mwathani mateithie gũ choose kana gũtua matua maringanĩte na wendi waku, matua marĩa mangĩgũteithia na matua marĩa mangĩkũgocithia. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, gĩtũrathime, ũtũtindie na thayũ, tha ciaku no ũtugi waku ituonekanĩre thĩinĩ wa mawĩra maitũ na biacara citũ, thĩinĩ wa motungata maitũ na family citũ. Reke wega waku tũingĩhĩre. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Thura muoyo nĩguo Ngai aratwĩra, na reke ngwĩre nĩ ũkarathimwo. Nĩndacokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ Samuel Ngai, my brother. Ngai akũrathime. Asante sana, ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Une Ilongo, Ngai akũrathime na gwĩke wega Une, na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera. Wĩ kĩrathimo Jane David kuma Lebanon, Ngai akũrathime my sister. Nĩndacokia ngatho nĩ kuona message yaku. Kandeke dress mtumishi, Ngai akũrathime na nĩ thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Wĩ kĩrathimo, nĩ ũndathimaga. Ngai arogũtuga ũrĩa ũtugaga ndungata ciake. Ngai amwĩke wega na mũtinde thayũ. Ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer request nĩhoyaga ona tũgĩthiĩ na mbere gũthura muoyo. Asanteni sana, Ngai amwĩke wega. Thengiũ mũno.